Gatho cia mwanya mwiroreri wa Kameme TV gakinya kahinda karia tukoragwo tugicemania nawe thiini wa metha-ini ya mohoro ni mohoro gitau tukimenya uria bururi uragethie na mbere na gukigariura gukinya ithaa riri anyambe ngonyita ugeni muno makiria na ngugeithie cia giceceng'a iwe wi mohoro kwanyu mwatukiria ki guku no thombe na ruhuho gutikire na kimandaya na gutikire na sumadotu. Tariki 7 mweri wa Gatumo mwaka wa 2020 ni mwaka ora-ini kiriria ana ni thegio ni gatho ni gukora tukora tugitirithania ikinya gwa ikinyanie nawe umuthi ngiguthomera mohoro maya njitagwo Maina Kihumo mucera wa mbere ya mutai meri ma wathani ndi wa Mwangi nake Maina ni yawa ndikire wiki atwena muthoni wa gaki metha-ini ya otauri na njira ya cieko na wokire muno ucio ngithutwarane ikinya gwa ikinya nginya turiinikiriria mohoro maito. Tukembiriria nete aruta university ngurani ni mathiete na mbere na gukirira riendekithia ria kuongererwo kwa marihi ma thukuru makiuga mbere ikinya tarire kinyukitio aciari na aruto ni mabatie gukorwo makuruhanitio thiini wa mutaratara uyu. Omothe gikundi kia aruto aya ni gitafanithia mururungano kinyagia wabicine acia ruhonge rwa uheani wa kigina kia aruto kia HELB magithingiriria guteanirio kwa riendekithia riri. Oho aruto aya makiuria kwaga kunyihio gwa kigina kiria mamukagira oro mwaka kia HELB. Tell my mom I did my best. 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 Not going to accept the move that they've started to triple our school fees. If comrades cannot get 16,000, where do they expect us to get 48,000? We cannot be able to do that. If the government is tired of comrades, if they are tired of having us in school, let us close all the universities, go home and become farmers and fishermen. But increasing the school fees and reducing the HELB is not going to be accepted. And they must know that HELB is not help. We worked very hard in high school to come here and be given help. They must give us help. If they want to triple anything, let them triple help and not the school fees. Comrade Power! We have gathered here today, and this one goes directly to the Minister of Education, the CS, Magoha. We want to tell you that making decision is a process, that parents are stakeholders, students are stakeholders, and that this issue of fee increment is not going to be accepted. It should be an inclusive process. So this issue is very sensitive and it is soul searching. So we therefore direct and demand that the fee increment should be dropped by 0%. We are here, right to education. It is free in this country. We are going to that anniversary towers. That decision cannot be implemented. We refuse. We want to study for free. Hiyo fee inaenda chini, haiwezi panda juu. Comrades Power! Fees must fall! Fees must fall! Fees must fall! Na guotati wa BBI no urathie na mbere na kurerembura iciga cia kiuteti gatagati-ini ka atongoria matiganite. Uria wari minister wa urimi na nowe mutongoria wa kiama gia TSP Mwangi Kiujuri ni arutite riboti eno mahitia akiuga igukorwo ri murigo murito kwi Wanjiko kuona irahurira ireve wongerereku wa iturwa cia utongoria ithenya-ini ria kunyihanyihia Kiujuri. Oho ni ongereire ati riri tiro ihinda riria riagiriru ria gwika mugaruruku gatiba-ini kono tonga wa bururi urithi kumana na morito maria macungiriirio ani king'uki gia COVID-19 undu uria utigite ya Kenya ingi ndia-ini ya ukia na minyamariko. Angikorwo ateti ni mararirie na kanitha iraria na kanitha no teti ni ta ikinya nathi ikiumanago. Kanitha irauga ega muno yanirire rauga gatiba ino ni turona ni njega no ningire funda ni nyihanyihirio murigo. Ajumbe ni maikiha muno makiria nyihanyihiai. Deputy President ri na ithuire tukira thirikari tuiguana na kanitha ati murigo uyu ni munene. Tukauga ati koito 1 ni roro wega ituo kan undu twitaga progressive ya guthi na mbere. Tukauga ati ni atondu marari okuo bunge 47 ri kai tutagicokia 47 bunge na tuongerere 47 kuria Senate. Ashua getothiru kahora nigukinye koro yage na bia
no twikire ake kahinda kangi tugithiaga na mbere. Tuna king'oki kia COVID-19 andu aitu me mathibitari matire na nginya PPE matire nginya na dawa ithuĩ turenda gutumira bilioni 14 guthi guikia kura. Twatindikĩrĩrio ngorio nginyita ng'ombe gĩting'o yatia ũikĩrie irio kũrĩ thambara rĩragamba ciũra no kĩmenyaga nĩ okamaga. It is never late to do the right thing. Tarũ thĩinĩ wa Nyeri County rĩ tũkoragwo na constituency ithathatũ. Kieni constituency nĩyo ĩkuĩte 52% ya Nyeri nĩ nuthu ya mwena ũyũ guothe wa Nyeri Mathira kĩ githĩ andũ acio twaitũ. Niĩ ũrĩa ndĩrauga na ũrĩa ndĩraugire thĩinĩ wa gũkũ Nyeri kwĩna atongoria arĩa makoretwo matongoretie magĩtwĩra BBI nĩ njega. Tũtirauga nĩ njũru no niĩ kĩrĩa ndĩrauga nĩ atĩrĩrĩ angĩkorwo Kieni gĩtikuganio maita merĩ gũkorwo na Kieni East na Kieni West andũ a Nyeri ndirona nĩkĩ kĩngĩkorwo gĩgĩtũma ithuĩ tũkorwo tũgĩsupport BBI. Andũ aya itũ rĩ nĩgetha makorwo marĩ o makorwo makĩmenya kana makũinarege kana matikũinarege rĩ twambe tũmagitĩre mũrimũ na nĩkĩo niĩ gũtirĩ mũndũ ũtĩrĩgia acaine niĩ ndĩrauga tukiuma mwena ũcio tuthie na mbere na kumurika ciĩgiĩ BBI na rĩrĩ ũteti wa BBI ũthiĩte na mbere na gwakĩrĩria atongoria arĩa maranyita mbaru riboti ĩno moigĩte arĩa maraheana mendekithia merũ ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ mahĩtũkĩtwo nĩ mahinda. Reke tũkorwo tũgĩthikĩrĩria marĩa maragĩthiĩ na mbere mũcemanio-inĩ ũcio kana thĩinĩ wa gĩikaro kĩu mwena ũcio wa Limuru. I would like to say that for Kenya Airports Authority, our motto is to provide stress-free travel. And therefore, what we have witnessed today goes a long way to demonstrate our commitment to providing that stress-free travel. The journey from the Nairobi Central Station to Embakasi Station took about 20 minutes. And the journey from the Embakasi Station to the airport would not be anything more than 10 minutes. I know today because we were inspecting the infrastructure along the way, it took slightly longer. So all in all, if you are looking at nĩ riboti icio nĩ ciatukana hanini ndaigua tarĩ ũhoro wĩgiĩ ũkui ĩragĩthiĩ na mbere no tio gũkĩkwĩrĩte arĩa maranyita BBI mbaru nĩ tũgũkorwo tũkĩrũmanĩra na riboti ĩyo tũkĩmenya harĩa yakĩhitha. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga oigĩte gũtirĩ kĩndũ kana ũndũ kana mũndũ ũngĩrũgamia referendum akiuga mĩeri ĩno nĩ koretwo ĩgĩthiĩ na mbere ya kũrũgamia riboti ĩno no rĩu BBI no nginya thiĩ na mbere. Raila oigĩte andũ arĩa maraheana mawoni matiganĩte ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ acerere na magĩrĩirwo nĩ kwĩyumĩria na kũheana mũrũgamo wao wa kana nĩ maranyita mbaru kana nĩ kũregana mararegana na BBI hatarĩ kwĩhithania maũndũ-inĩ matiganĩte. Raila ekwaragia arĩ mwena wa Gĩthumo na andĩki a Mohoro. 6 ballot papers to an illiterate electorate is a major challenge. You want to add not just a 7th, but a 7th times maybe 7 or times 10. In other words, which one part of this referendum do you agree with? Put a tick. You're sending these people to an examination. Even somebody who has been to school for 12 years, it's a challenge. Now you're asking an illiterate person. See, that is a fellow who just wants to say no, but he does not have the strength of character to come out and say, I oppose. So it's pretending. It's basically trying to hold the country back, but it does not know. When we disagreed with Kibaki on the 2005 Katiba, the Kilifi draft, I was a minister, but I stood out and I said no, clearly. And therefore there were bananas and oranges, and we opposed it. And once the referendum was over, they no won, and the Kibaki dissolved the cabinet and sacked us and formed another government.
So if you are strong enough, stand up and say no. Just say no. Don't waste people's time. Ati, oh, this wananchi wanalewa, sijui nini, mambo ya wanawake. This has actually, this is the most gender sensitive amendment that is coming. Because women are going to be given opportunity first to run. They're going to be given opportunity to run fast by the post. Once they've run, some of them are going to be elected. Then after that, you said, we look at those who are elected first by the post in the National Assembly, and those who are elected in first by the post in the Senate. In the Senate. Ni mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga na akiuga meri nirikitie gukura na uguo hatikiri unduge na ndirugama ni tondu wa mundu ucereirwo ni kuingira maundu megie BBI macio na maria maragithie na mbere na maria nimo mahiuhitie ciande kwa ihinda riri na gukuria Kirinyaga kurathi atia thutha wa ihinda iraya arimi a macani gukorwo magikaya kumana na kwamukira marehi moru ma bonathi riu kuri na kamweneni akorwo watho uria uri mbere ya bunge ya Senate ni ukorwo kihitukio mwandiki witu Wainina wa Kiari niwe uratuithiraniria cia megie rivoti ino na uria ringi arimi a macani makoretwo magikaya na uria watho uyu wa gukorwo ari kiguni kurio Wainina wa Kiari ngoro ngiuka kuriwe anigetha ukorwo gituithiraniria maya na njira ndaya megie mainie na watho uyu mweru wa macani tukimenyaga haria aikari makinyanetie na urimi uyu wa macani mwena ucio mwaro ni waku Thengi muno Maina Kihumo no toguwa gigikorwo gigitariria ni cigie macani county-ini ya Kirinyaga na turakirorea maundu magikoretwo magikaire Maina Kihumo mbere arimi ni magikoretwo magigiteta kumana na marehi moru ma bonathi magaikorwo matirangikorwo magikiamukira marehi maria magire gukorwo magikiamukira nitugwitanyite gugikorwo tugikiaraniria na mubunge wa gicigo giki gia Gicugu county-ini ya Kirinyaga niwe Robert Gicimo no hinya ikorwo gigicono nitugwikorwo tukiaraniria nake hau mbere-ini na ikorwo gitutariria hi kuri na wathoria maraikorwo magigithondeka na urakorwo gikihitukio kiumia kiria kirahitukire kuria bunge-ini ya gibũrũri ni wathoria ugutigirira ati murimi wa macani ni akorwo akirorwo na njira njega hau gabere Maina Kihumo ni twakire na mawatho maria makiragwo ni ma minister CS Munya maria magikoretwo magithondeketwo magukorwo magikirora hihi gukigeria gugithinga mianya ya kuria mbeca cia murimi iragikoragwo ikiurira na riu mweshimwa Gicimo kiria gikoretwo gitutariria hihi wathoria ni ugikinyite kuria bunge no riu urorete kuria Senate na nikuo magiteire watho ukane ugikorwo gikihitukio hi wakihitukio ugituike watho koguo ni mbire gukorwo imbere ya Senate na yakinyanira hi wakorwo wi watho na ni ugekirwo wi watho-ini niguo ugukorwo ugikihitukio na gukorwo ati ugukorwo wi watho uria urikigeragia ukirora maundu megie macani umwe wa maria agitutaririe ni gukorwo magikieheria aria magikoretwo magikirikana gukorwo makioya mbeca cia muingi kuria KTDA aria marakirwo ni okaterere magikoretwo makiria mbeca cia murimi ringi okora mbeca itirakinyira murimi uria kwagiriire na murimi onageria kuria ciuria ciake igakorwo itiracokio na ndaramukira anja iria ciagiriire ina iko tutariria ati macani uria marikorwo magikiendagio o itingari uria kuraikoragwo mbere tiguo maundu marigicaguranago megie ma director manacaguragwo gutiricaguragwo kuringana na shares iria mundu enacio koguo kura irikoragwo imwe o kuri murimi ina ikorwo agigitutariria hi ona maundu megie guthie kwendia macani maima kuria factory kana matinga-ini marikoragwo mena uigiriki wa KTDA gutigirira ati ni medio na o factory kana o itinga ni rikoragwo hihi rikiheana ithabu ria uria mbeca ihuthikite na mbeca iria mari nacio ko Maina Kihumo ino ni ndeto ria tugwikorwo tugikirumana nayo gugitanyite ati mweshimwa Gicimo ni ukorwo kinyitie mwena uyu no ni agikorwo agigicererwo hihi na ndagika iria tugwikorwo tugikimutariria hihi agikorwo agikinya mwena uyu no macio nimo agitutariria na hihi no tugithii na mbere na gukirumana na ndeto ino na mwirori wa Kameme TV no guthii na mbere na gukiamukira hihi ndeto ino igie macani maundu megukorwo maikarite ati watho uyu ungikorwo ni ugukinyanira no tuo watho hihi murimi wa macani ni agukorwo agikirorwo na njira njega kuma county-ini ya Kirinyaga gucokie kuri Maina Kihumo mwena wa studio Egyo makiria Wainina wa Kiari thengio ni ndwana uragithie na mbere na gukihungura county yo ya Kirinyaga na ni undu mwega muno makiria nigetha ukorwo ugigiteithia ikaria mwena ucio na njira ya gukorwo ukiheana mateta mao na nigetha makorwo magithie na mbere na gukinya nginya kuri atongoria
ila tukoroto ogicenjio hanini na nigetha tukorwo tukimurika rivoti igi kuria onjoria thoko-ini ya Mung'etho guku ni Juja kaunti-ini ya Kiambu ni marahoya thirikari ya kaunti ya Kiambu ukorwo ikimateithiriria hari kugitira mugunda wa thoko ino iria ikoragwo thutha wa University wa Jomo Kenyatta kuona marorete gukorwo makirutururwo ni andu aria makoretwo makiuga mugunda ucio ni wao. Onjoria acio moigite makoretwo makiheo notithi cia kwehera makiuga matihaririirie gukorwo makihera kuona ni njame bangitwo ya gukorwo makihamrithio. Wambui wa Njuguna no ratoithiraniria cia rivoti ino makiria. Irieri thutha wa University wa Jomo Kenyatta mwena wa Juja kaunti-ini ya Kiambu ikoragwo na huri biacara makiria ma 500 aria riu maragagio ta mai marirutu-ini kuona kurerikana thoko ino iri mugunda-ini wa mundu kiumbe. Andu 12 nio maratuika nio ene mugunda undu uria ahuri biacara ya mareganite naguo makiuga mari na indo ciothe cia kuonania mugunda uyu ti wa mundu kiumbe. Riu makiuga gutire undu ungiuka metikire kwehera guku magitariria uria eka itanyihiire 5 ciiriga kwigwatirwo marehe agreement to title ira tathi ito ni athikaio ne kandi ko mwitoma mundu na mugunda uyu wothe ni andu 2,000 mekuo no ni andu 12 maruga mundu uri magurire. Millicent Akinyi ni umwe wa onjoria aria makoretwo thoko-ini ino kwa ihinda ria miaka 15 agitariria kigiriko giake kuona wira wake niguo ukoragwo uroretwo iguru ni nyumba yake na kungikinya nie kuma thoko we na family yake megukorwo magithinikana irima-ini ria ng'aragu. Sasa tukinyang'anywa hii shamba na vile hii shamba ndio tulikuwa tumetegemea tutaelekea wapi? Ngeherio ndoreko koguo ri wakorwo ni ngweherio ri gavana umothe ri ithu atimia ri umenya kuria tugweka atia tuguthie. Oho maugite kwa ihinda iraya matikoretwo makiona uteithio wa thirikari ya kaunti ya Kiambu kuona thoko ino ni koretwo iri gitango kinene ni undu wa mai magiko maria makoretwo makiaraha riria mbura yaura. Riu makihoya gavana wa Kiambu James Nyoro kumateithiriria rita riri marorete kurutururwo. Tuhurwo ni corona na tuhurwo ni athuri aria mena indo tucoke tuhurwo ni andu marenda gututunya. Onjoria aria me haha nitukirite andu 100 ya twendi na andu amwe matiukite tondu mokaga makaiga mundu akaga hinya akainuka athio na hinya agacoka. Bwana Nyoro hari ari gavana witu aringwo ni tha citu atimia aturirikane akiririkana ari angi tuturaga turagirwo thiini wa thoko ino guku thoko tugeraga mai-ini tutire mundu turumbuyagia. Gukiri uguo onjoria ya maraikia ritana kuri thirikari makiuria gwakirwo thoko ya kiriu ta matura maria mangi marigiceirie Juja niguo kunina nyota wa turia nime turia turamereria mata mugunda uyu. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Naruo ruhonge rwa ugitiri hamwe na atongoria nyumba 10 kaunti-ini ya Nakuru ni moritio mang'ethanire na ikundi cia mbeu njithi iri ikoretwo ikiuha ciana cia thukuru kuingirania na wendia wa ndawa cia kulevya hamwe na gutabania ciiko cia wikinaĩ. Ritana riri rikitio ni muthikavu wa diocese ya Nakuru ya kanitha wa ICK Joseph Muchai akiuga evata ikundi ici ikorwo iking'ethanirwo nacio na muno makiria riri turi mambura-ini ma thiguku niguo matikagagie muingi mwena ucio. Waithira wa Kihara no ratoithirania cia rivoti ino makiria. Tumejua kunakuwa na mauaji na kuna gangs zimeanza kuja. Tunauliza polisi waweze kufanya kazi yao vilivyo na walinde raia ili mauaji haya yasiende kuendelea, na hasa muhimu huu ambao tunakaribia Christmas. Wakati wa Christmas kunakuwa na ujambazi mwingi. Tunaomba polisi wawe alert na waende around ili waweze kuchunga raia ambao wanauawa bila kuwa na hatia yoyote ile. Pia ningependa kuongea mambo ya universities kuraise fees. Kusema kweli corona imeaffect watu wengi. Kama tujuavyo, watu wamepoteza kazi, wengine mishahara imepunguzwa. Sasa biashara zimerudi chini. Sasa universities wakisema waongeze fees, wazazi wataenda wapi? Kwa hivyo tunaomba fees ikae vile ilivyo,
Tunajua hata na wao wanapitia mambo magumu, lakini hata wazazi hawana hizo, hawatapata hizo pesa. So tungependa kuomba hiyo fees isiongezwe ili wanafunzi wetu waweze kuendelea vizuri. Waangalie uchumi because hali ya uchumi ni mbaya. Na hata waziri mwenyewe ametuambia siku zijazo tujihadhari ya kwamba sasa mambo itaendelea kuwa gumu. So wakiongeza fees itakuwa ni shida kubwa kwa wazazi na wanafunzi wengi wataweza kumaliza vyuo. Kwa hivyo tunaomba wasiongeze hiyo fees. Kanisa tunasaidia watoto wengi kama sisi Nakuru Diocese tuko na St. Nicholas Children's Home. Watoto wale tunawapeleka katika secondary schools, tunawapeleka katika vyuo vikuu, na kama kanisa tunawalipia, tunawasponsor. Kwa hivyo wakiongeza na matoleo yetu imerudi chini kwa sababu tangu wakati walipoadhirika na janga hili la corona matoleo imerudi chini. Kwa hivyo hata kama kanisa tutaadhirika kwa njia kubwa na tutaweza ku-meet expectations za wale watoto ambao tunawasponsor. Tugitigana riboti yo tucokeria tuma nayo ya aria maranyita mbaru BBI. Rĩrĩ ũteti wa BBI uthiĩte na mbere na gwakĩrĩria atongoria aria maranyita mbaru riboti ĩno moigĩte aria maraheana mendekithia merũ kwa ihinda rĩrĩ nĩ kũgeria marageria gũkorwo makĩhĩngĩca andũ kuna ũndũ ũcio nĩ ũhĩtũkĩtwo nĩ mahinda. Tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra mwandĩki witũ Wanjikũ wa Wanjikũ nĩgetha akorwo agĩtũmenyithia igũrũ rĩgiĩ atongoria aya na tukorwo tugikimenya omaroiga atia maundu megie BBI. Wanjikũ wa Wanjikũ ngorwo ngĩkũnengereria mwaro nĩgetha ũkorwo ũgĩtũmenyithia igũrũ rĩgiĩ gĩikaro kĩu kĩa atongoria acio. Thengio muno Maina wa Kihumo nĩ ndĩrakwamũkĩra wega na thaa ici ndũgamĩte itũra-inĩ rĩa Kamandura gũkũ nĩ Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa tũrĩ na amwe ya atongoria arĩa megũkorwo magĩtwĩra maũndũ megie BBI, na nĩ tuonete atongoria amwe hamwe na kanitha makĩendekithia gũkorwo na mogarũrũku thĩinĩ wa BBI, na hihi ngĩaranĩria na mũmbunge wa Limuru Peter Mwathi atwĩre hihi nĩ gũkũhotekeka gũkorwo BBI ĩgĩkwo mogarũrũku mangĩ. Reke njuge BBI na no njokerie mũgathe Uhuru ngatho nĩ atĩ BBI nĩ arahotire gwĩkĩra maũndũ manini marĩa maronekaga ta mena thĩna mũno, na njuge ona 2010 katiba hĩndĩ ĩrĩa twahĩtũkirie nĩ harĩ maũndũ andũ mataiguithanĩirie na gũtirĩ katiba thĩinĩ wa thĩ yothe ĩrĩa yaiguithanĩrio igana kwa igana. Ũguo no njuge ona tũngĩkĩra maũndũ tũngĩ tũkũreho thaa ici hariumĩra o andũ angĩ nao manjie kuga ningĩ tũcenjie. Ũguo ũrĩa ingiuga nĩ rĩrĩ, kinya harĩa tũkinyĩtie reke tũhĩtũkie kĩrĩa kĩho kĩ mbere itũ, akorwo nĩ harĩ ũndũ ũngĩ andũ makenda kũhĩtũkia kũrĩ ona ihinda, nĩ tondũ bũrũri ũyũ ndũrathira, ona andũ bũrũri ũyũ matigũthira. Ithuĩ twĩkuo mbere no twehere, no ciana citũ nĩ igakorwo ciho, no tũngĩtinda tũkiuga nĩ tũgwĩka nĩ tũgwĩka nĩ tũkuongerera tũtikarĩkia. Ũguo ũndũ nĩ ũkinya handũ koiga atĩrĩrĩ, ona 80% nĩ 90% nĩ ona igana no no tũngĩamba tuoe ya 80% na nĩgetha andũ aitũ mahote kũgunĩka no tũkorwo twĩkĩte wega mũno. Na o rĩngĩ njuge Uhuru wa Mũigai wa Kenyatta nĩ aroiga ndireka ũũ nĩgetha ndĩgune, ndireka ũũ nĩgetha ngune bamĩrĩ yakwa kana ciana ciakwa, ndireka ũũ nĩgetha ngune a Kenya. Ona inyuĩ andũ a gĩtarũ gĩa gatagatĩ nĩ mũkũgunĩka mũno nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ndĩreka. Andũ nĩ marathaithwo metĩkĩre kũrora maũndũ marĩa me thĩinĩ wa BBI na marore ũrĩa mangĩteithia andũ maũndũ mau, marore ũrĩa mangĩteithia ciana citũ, marore ũrĩa marateithia uchumi, na makĩria marore ũrĩa maracokia indo macinani. Wona warĩkia gũthoma we wĩyũrie kĩũria haha hena bata wa gũsupport kana hatirĩ. Nĩ kũrĩ na atongoria makoretwo makĩendekithia gĩthurano kana kura ya maoni ĩtabania mũthenya ũmwe na gĩthurano, hihi woni waku nĩ ũrĩkũ? Niĩ no kũmaka tondũ ũngĩigua mũndũ akiuga atĩ twĩkĩrĩrwo ciũria ta 30 tondũ gũkĩrĩ na maũndũ ta 30 ũguo roughly atĩ gwĩkĩrwo ciũria 30 Wekajia kiuria kimwe kinya kia 30 ucoke ninge wajie guthura andu 6 kuma president, deputy governor, uthure women rep na arĩa angĩ othe mathuragwo ri tukuonania mundu maĩkorwo agĩikia kura na ndagĩka ta 60 ta ithaa rĩmwe mundu aigatwarwo through ucoke imagine ni andu aigana me thĩinĩ wa Kenya. Ni ũrĩa ngiuga nĩ atĩrĩrĩ ũrĩa wagwĩkwo rĩu nĩ wĩkwo maũndũ nĩ matige kũmaĩrĩrio tondũ twamaĩrĩria tũtiũĩ rũciũ ũrĩa gũkahana. Uhuru aroiga time is now. Reke tuka maria tugwika thaa ici wakinya githurano tugeka githurano githeri andu matikajia kure guthii mirengo ati aya ni aca aya ni ai wathurwo president ari angi mathuragwo tutegwikira maundu ma BBI yagereirwo ni guthii na mbere riu na ni ndirera uguo mundu wothe urathikiriria na eko ni aramenya ati BBI ni iraguteithia.
thengio muno Maina wa Kihumo hitu kiaraniria na muikariri giti wa kamiti ya budget atwire ni gukoretwo na atongoria makiuga tuhe murimo wa COVID-19 muhari wa mbere kuona bururi nduri na mbeca ikwena mbeca cia kuigana gutabania kura ya mawoni. Egio wajiko ne jone ukorwo twithirania report yo na njira ndaya na tukorwo tugikimenya atongoria murugamo ni uriku na ni giikaro gia kigiki kana no giikaro kimwe gia kuhurira ndeve maundu mega mainie na BBI. Ria tukorwo tukihuga kuria Bomas of Kenya kuria nake mutongoria wa bururi athiete thiini wa kihinguro kia gikundi gia Kenya ni sisi na nigetha tukorwo tugikigwa maria maragithie na mbere mwena ucio kogwo twambe tuguthuke mwena ucio nigetha tukorwo tukigwa maria maragithie na mbere kuria Bomas of Kenya kuria mutongoria wa bururi ekinyetie said that you cannot build a future for the youth but you can build the youth for the future, and that is what President Uhuru Kenyatta is doing. Makofi. Back in 2010, Your Excellency, in an interview with Churchill, you spoke about your hope of getting rid of the big youth bulge in Kenya. You and your government have made efforts and policies towards arresting that bulge. I understand that it is a work in progress. And Your Excellency, I would want to ask, do you think that we should adopt crazy and radical solutions like giving tax holidays to companies hiring young people in locked age groups, like let's say 20 to 30 years? Do you think such crazy solutions? Kiu ni gikundi kia mbeu njithi aria mekinyetie mwena ucio kireita Kenya ni sisi na mutongoria wa bũrũri hau kabere ni akorwo akiaria na akorwo akimera ati wathani kana utongoria ni kwigwatirwo wigwatagirwo uguo matigaikare thioro uguo nde magieterera ati maundu makirehe na akorwo akiaria bata wa BBI ni uhoro wigie gukurania andu othe thiini wa utongoria niguo gutigirira ati o thutha wa githurano gutina korwo gukigia na bara. Riboti ino tukumenya mukira makiria thiini wa mohoro-ini maitu maria makurumirira thaa imwe na thaa ithatu ngatho cia mwanya ni tondu wa guthie na mbere na gukinyitanira na ithuĩ ndugetikire gukorwo gitegetura mutambo ucio nyamu kwina mangi maingi maundu maria mathiite na mbere tafari itiganite irio kihaririirio bari angeka makorereirwo ro uguo matari meka titago Maina Kihumo mucera wa bari ya mutaimeri maathani de wa Mwangi nake Maina ni awa tumana wa muthoni wa gaki metha-ini ya utauri na njira ya cieko ngatho cia mwanya kunyitana na ithuĩ tucemanie rucio rucine thiini wa tabarĩra ya kĩrathatũ na Wangeci wa Kariuki.